Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, kwĩna Intel ndiona mũndũ mwe akĩaria ũhoro wa ũrĩa gũbangĩtwo kũrĩa Olkalau nĩgũka ndĩmũcĩre video ĩyo ya mwanake ũcio akĩaria na Intel ĩrĩa acĩte. Itano kau, ladies and gentlemen, kũrĩa Olkalau maũndũ maragũtha ihiga na thirikari ĩno gũtirĩ ũndũ ĩtareka, tondũ mageretie kũrehe mũgithi andũ makauga one time, mageretie gũtwara maendeleo andũ marauga one time. Muthenya wa ira tũronire andũ a Olkalau matwarĩirwo mattresses kũrĩa campaign cinyitete mwaki mũno. Andũ a Olkalau as we speak matwarĩirwo mattresses, na mattresses ciandĩkĩtwo atĩa? GOK, Government of Kenya. Na magĩka maũndũ maya mothe nĩ gwĩka ũrĩa nĩ kũgeria kũingĩria andũ aya boxi igetha maikĩrie candidate wa UDA kura thĩinĩ wa by election. Tũmĩrore mbica ici cia andũ a Olkalau mena mĩkondoro nĩ ya 4x6 by the way, kwa gĩtanda gĩaku nĩ gĩa 5x6, 6x6. Rĩu kamates kau karoka keha gatagatĩ, ũngĩgarũra ũguo no gĩtanda gĩaku gĩa 5x6 no ũkomere mbaũ, gĩtanda gĩaku gĩa 6x6 kamates kau gatingĩgũteithia. Ya ũguo nĩguo ikarĩte kũrĩa Olkalau. Na rĩrĩ no mũrĩkane jaji nĩ atwairwo cira wa kũrĩa Mbeere North. Cira ũcio nĩ erirwo ũhoro wa voter bribery akiuga gũtirĩ na evidence ya kũigana, na tondũ ũrĩa cira ũcio watuirwo ũkĩaga favor Newton Karish na maũndũ marĩa tũnĩ magĩkwo kũrĩa nĩkĩo Olkalau tũkuona ona voter bribery ĩkwĩkĩka ona mũthenya. Now guys, ĩno mwanake ũyũ ũmwe acĩte information na Intel ũrĩa kwathiĩ na mbere atĩ kĩrĩa ĩno by election ĩno ya Olkalau thirikari ĩgĩte 2 billion. This is one of the most expensive by election. Toro ũguo tu mwanake ũyũ akauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna bathi ciratwarire andũ kũrĩa Olkalau, bathi cia kambuni fulani ndigũtiga ngĩgweta kambuni ĩno nĩ yamĩgwetete kuma some parts of Mount Kenya region, na the main aim ya anake acio nĩ gũthiĩ gwĩka kĩndũ tũgwĩta mobilization kana voter mobilization. Toro ũguo tu atĩ thaa ingĩ marĩtũmagĩrwo ta mĩkora kana guns. Ũguo nĩguo mwanake ũyũ arauga tondũ regime ĩno ĩgeretie gwĩka kila kĩndũ kũrĩa gũkarema. Rĩu nĩ backup ya gwetha andũ mobilize andũ. Ladies and gentlemen, ndamũthikĩrie video hii haha maigue Intel ĩrĩa yumĩte kũrĩa kana Intel ĩrĩa ĩho. Toro ũguo tu nĩ ngũmuonia campaign cia methu ũrĩa ciathiĩ na mbere nĩ cinyitĩte kasi na njĩra nene mũno na nĩ maragucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Ĩno video ya mwanake ũcio, kindly subscribe. Jana kuna 3 buses za Nazigi zilitoka Murang'a in Mukuyu with young men. They were being taken to Olkalau. Maneno ya Olkalau imechemka, government imekataliwa hadi na pesa na kila kitu, na they were set aside 2 billion za kufanya by election ya member of parliament. So hawa vijana wametolewa Nyeri na in some parts of Murang'a. Their main function ni kwenda kusaidia kumobilize watu wa government, na sometimes watakuwa wana act kama goons. Their accommodation and they have signed a 1-month renewable contract, and the accommodation facilitation za lunch na kila kitu zimekuwa catered for. You can see how the government is struggling with and how it is desperate to win the by election ya Olkalau. But all in all, watu wa Olkalau wamenifurahisha sana. Wanachukua pesa, wanarudi, mkitoka hapo wanawaambia ni one time. Mnawaletea reli, wanakuja guys, one time. Mwake igwira mifango ĩrĩa ĩbangĩtwo kũrĩa Olkalau, but andũ Olkalau nĩ mararegana na ũhoro wa thirikari ĩno. Andũ a Mbeere North, you see how cheap you are.
ati mwahe inyue mwahe gwo thuiti cia kamuti tumatharu agatia. You are very cheap. Nukore Olkarau mattresses, thitima, farafara, mugithi, reri, kila kindu na mahe na mekiro maundu macio mothe marauga one time inyue ndo bere north. Oi, you are very cheap. Now guys, campaign ya Sami wa DCP ni nyitete mwaki na jirani na muno. Thini wa bisheshi ndamukira ha ni ukona methu na ni ukona andu a DCP ni maraguceria andu aingi muno thini wa campaign ciao. Remember timu ino ya DCP tutirona magika maundu ta maria thirikari ireka, voter bribery and so on and so forth. No ni mahota kuguceria andu aingi na andu all Kalau maronekana tamamwete makauga ona maendeleo maya marehwo tutira matambura niki kamara maendeleo higwa gwakuo higwa MP witu ahurukai kaiguo mararehe maendeleo macio maregete guka niki na maregete kwena maendeleo macio niki higwa o MP ali muoyo atiriri ona MP twathura MP ugi maendeleo maya tutegukimona. So ni gwitikira maendeleo na makuga atiriri to maendeleo macio matigukorwo mehota andu mbere no tumathomi na mbere no thie makauga ona mwekate kana atia ni one time. And I've shown you Orekoria Olkarau mishimanio ya mundu ugwitwo Methu Kaba Methu na team ya DCP, team ya Sami uria enyitete Vinga na timu ino ina urito munene muno muno. Now kuri Olkarau, remember regime ino no igerie maundu mothe, no igerie kila kindu, no riri nego kaushonorithio. The reason why they're doing all this tondu ni moi UDA kou nikuo igathikirwo na UDA yana hoterwo kuri Olkarau, it will be the end of it. Kiama kiu giguthirira hau. That's why they're trying all these things egetha mone kana ne makahotana, and they use anything kwatana ithurano kiu. Nikio ndera team ya Rigathi wa Gachagua, be prepared. Andu Olkarau, be prepared. Mutikanagitikira kuona kura cia nyushikeyo, mutikanagitikira kuona ati maundu magikika matafatie ati getha ohotani uthi kwi mundu fulani. Rogeji we mafia twagwitikia muno, ndukanetike kuona githurano gikeyo, ndukanetike kuona ati maundu magithina betore tuni kuria Bernoth ati ona police station egeshinwo then undu ucio wathi igoti-ini makihotwo, because one thing mwetikira githurano giki githie mwanathi igoti-ini no mukahotwo cira uyu. We saw it. So you must make sure ni more protect kura cianyu. You must make sure otie maundu moru magathi na mbere kure mwena wa Olkarau toretwo ni kure mwena wa Bernoth kwa kanone wa itugati. So you must make sure you have protected your vote. Muka make sure githurano giki ni gekwo free and fair utikanigirio maundu make. Let them continue with voter bribery like make maundu macio mothe, but andu Olkarau matiraura no magerie ku apply maundu make thihingo githurano giekika. So lazima muwe gangare Methu timu ya the ya DCP lazima muwe gangare, Rogeji Fagado aku lazima muwe gangare na mukoro mwiko. Anyway guys, uone wo ikarete ni mwana maundu maria mathi na mbere kule mwana Olkarau, andu mahehogi na mattresses, andu mahehogi kila kindu egetha ati magikiria mundu wa UDA kura. Muigwa intel area eshitwo ni mwana kisho muigwa uria arauga. Anyway guys, kune go podcast maoni manyu mariko inywe muranatia. Thank you very much na mathime guys, it is what it is, kwani iko nini. Thank you, God bless you.